Gũikio ngono kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ũmũthĩ nĩ maabithaa a kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio EACC nĩ kũhingũrĩte mbĩtĩka njerũ ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩũria kĩnene gĩgĩtigara kĩa nĩ atĩa kũngĩthiĩ kũngĩkinya Sonko nĩ akũhingũrĩrwo thitango ya ngukumio na hihi agirĩrĩrio gũgekinyia wabici-inĩ cia kaunti. Kesi ya Nairobi nĩ nditũ kũhota kũgĩa na kĩrĩa twĩtaga constitutional crisis. Kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩtarĩ na mũnini wa gavana kuma tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2018 rĩrĩa Polycarp Igathe eyeheririe gĩturwa-inĩ kĩu akiuga atĩ matirĩ na ngwatanĩro njega na Sonko na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri kiugĩte atĩ kũngiumĩra ithenya wabici-inĩ ya gavana hamwe na wabici ya mũnini wake, Speaker wa bunge ya kaunti ĩyo nĩ ũbatiĩ nĩ kuoerera ũtongoria arĩ ta gavana kwa ihinda rĩa thikũ 60 na nĩguo gĩthurano kĩngĩ gĩtabanio gĩa gũthura gavana ũngĩ. Gavana Sonko ndeyeheretie obici kana ndeheretio obici ona hĩndĩ ĩyo ũkorwo ehereire obici hanini rĩ, mahinya marĩa ma gavana arĩ o namo. Ũguo kĩũria gĩgũkorwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩ nĩ speaker ũgũkorwo ũkĩ exercise mahinya mau rĩ, na thikũ icio 60 ithire rĩ, ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ gĩthurano-inĩ? Ngona aca nĩ gũkuona ũritũ tondũ ndũngĩthiĩ gĩthurano-inĩ tondũ obici ĩrĩa ya gavana ndĩrĩ ĩratuĩka ũtheri. There is no vacancy in the office. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ũrĩa nĩwe ũheanire rĩathani rĩa Sonko aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ahotete kũgirĩrĩria gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na mũrunawe wa Samburu Moses Lenol Kulal arĩa rĩu matangĩkinyia wabici-inĩ cia kaunti ciao nginyagia macira marĩa mamagũmĩire megiĩ ngukumio matuithanio. Ũguo ngona Article 197 nayo nĩ option ĩngĩ ĩngĩhũthĩrwo atĩ president no exercise hinya ũcio ahetwo wa kuga atĩ no abunje county assembly, county government ĩyo, na county government yabunjwo rĩ nĩ kuga atĩ nĩ andũ macoke irebe-inĩ. No nyingĩ ngũnjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nakuo gũbunja kũu kwa county government rĩ kũheanĩtwo thikũ 90, atĩ within 90 days thikũ icio 90 no nginya tũthiĩ ithurano-inĩ. Nayo Senate no ĩhetwo hinya atĩ kahinda kau thikũ icio 90 rĩ no ĩke maũndũ mao ma gũthuthuria. Sonko akoretwo ategũthura mũnini wake akiuga atĩ etereire bunge ĩthondeke watho wĩgiĩ gũthura mũnini wa gavana ona gũtuĩka nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ anyiti itemi matiganĩte na njĩra nene no akaga kũng'athũka. Mweri mũthiru Sonko nĩ ekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya EACC o agĩcukĩrwo ciĩko cia ngukumio iria augire nĩ ũteti ũrathakwo harĩ itanya rĩa kũmwagagia. Ona siasa igĩthakagwo rĩ, ultimately kana finally rĩ tũrĩcoka watho-inĩ, watho-inĩ noho tũrĩrũgamĩra. Angĩkorwo nĩ gũgũkinyanĩra atĩ Elachi nĩ akuoya ithenya rĩa Sonko agũkorwo arĩ speaker wa mbere kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kuma rĩrĩa thirikari cia ũtambũrũkia wa mahinya ciombirwo mwaka wa 2013 no kana maya nĩ marĩkinyanĩra gũkũringana na itua rĩrĩa rĩrĩheanwo nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.